Ihinda ine rĩa ciumia igĩrĩ thiru ũteti wa bũrũri ũkoretwo ũrĩ ngũrani ũkĩringithanio na matukũ ma nahau gabere rĩrĩa ũteti ũrombĩtwo na mĩthingi ya mĩahũ ngũrani ĩrĩa ĩrang'ethanagĩra gĩthurano-inĩ kĩnene. Na rĩu atongoria a icigo ngũrani maronekana gũkorwo maigĩte ngũrani cia ũteti wa ciama keheri-inĩ na makanjĩrĩria gwicokaniriria kũringana na icigo iria maumite. Kiumia gĩkĩ atongoria kuma rũgongo rwa bũrũri nĩ maronekanire kũregana na ikinya rĩa thirikari kũrehe mbembe kuma nja wa bũrũri, makiuga atĩ arĩmi nĩo rĩu magũtigwo makĩhinyĩrĩrĩka. Maize importation, in our view as members from North and South Africa, is a tragedy of monumental proportions. Onako thirikari yao rĩ nĩo marauga wanjikũ wao nĩ mũrimũ wa mbembe, na mangĩaga kũmwarĩrĩria wanjikũ ũcio twakinya 2027 ni akamaikia nja. Ndeto ĩno ya kũrehwo kwa mbembe ĩkoretwo ĩkirĩirwo nĩ atongoria a Mount Kenya, na nĩ kũronekanĩte ta ũteti ũngĩcaca ateti ya kĩrĩma mangĩcokanĩrĩria na matetere minista wa iganda Moses Kuria, ũrĩa ũrathanire mbembe icio irehwo bũrũri-inĩ. Ngĩarĩrĩria Moses Kuria ndingĩmwarĩrĩria tondũ nĩ wa Mount Kenya, ya no nginya thikĩrĩrie kĩhoto kĩrĩa kĩrĩ ho, na niĩ kĩhoto niĩ ndĩrakĩigua kĩna abunge acio a Mount Northern Rift. Na harĩ kĩrĩa kĩronekana arĩ dalili cia ũrĩa ũteti ũracoka icigo-inĩ, minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ ararĩ na mũcemanio na abunge a kuma ithũĩro rĩa bũrũri marĩa mĩahũ ngũrani ya kĩũteti, na maraiguithanĩria gũtetera mabataro ma aikari a mwena ũcio. Let us see what we can do for people together. The community elected leaders will from today speak in one voice irrespective of party affiliations. Abunge aya maugite ni maraimirwo mieke meingi ni mwena wa Kenya Kwanza na Azimio, makigweta kwaga mweke bunge-inĩ ya Yala na thĩinĩ wa kamĩtĩ ya PSC. Mambĩrĩria kuona ta wĩra ũrĩa marutire ũtarakorwo ũgĩtuĩka rewarded, ũkona nĩ mambĩrĩria gwĩcokia ya na hau nĩho wonaga nginya haro cikiuma cia gĩciaca. Ũteti wa atongoria kũnyitana kũringana na icigo ũronekana gũkorwo ũrurumũrĩtwo hĩndĩ ya gwetha arĩa makũrũgamĩrĩra bũrũri mbunge-inĩ ya Yala, rĩrĩa mbunge ya Mount Kenya maririe na mũgambo ũmwe nĩguo matikage ũmwe wao mbunge-inĩ ĩno. Maũndũ ma kĩrĩma tũrenda makinya, tũkamba tũkaiga ciama thĩ, tũkehumba nguo ĩmwe ya mũgĩkũyũ ya mũndũ wa Mount Kenya tũgacira. Cukaga interest kuona mũrenda mũndũ wanyu harĩa nĩguo maũndũ makĩarĩrĩrio rĩ, mũndũ ũcio nĩ akũmũririkana. Harĩ kĩrĩa kĩronekana arĩ dalili atĩ mũthia kĩrĩma nĩ kĩrĩaria na mũgambo ũmwe, gavana wa Nyĩrĩ mũtahikahiga nĩ aragĩire na gĩikaro na mũbunge mũthure wa Yala kanini kega, na ndeto ya ũrũmwe wa kĩrĩma ĩrahinyĩrĩrio. Mheshimiwa Mudavadi nĩ ararĩ na andũ ao na mararia kĩmũrembe, ithuĩ na ithuĩ no tũgũcemania twarie gĩkĩ Mount Kenya twĩrane tũgũthiĩ atĩa. Na gũtingĩkorwo arĩa angĩ nĩ marakurĩria matũra-inĩ makwao, ithuĩ tũtuĩke atĩ tũgũikara tũnyagĩtio ta maiya therũ. Over the next few months thirikari ĩkĩgayo nĩ ũkuona oma andũ magĩikia mateta mao kana makaya mao nĩguo makorwo magĩthikĩrĩrio na makoma kigairo thirikari. No ndereti ĩno ya ũrũmwe wa kĩrĩma nĩ yarahũrĩte ndereti ya nũ ũracokanĩrĩria kĩrĩma, ũngĩgĩa na woni ngũrani wa kana mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩwe wĩna ũigĩrĩrĩki ũcio. Mũndũ ũrĩa twĩ nake mũnene kahinda-inĩ gaka nĩ deputy president his excellency Rigathĩ wa Gachagua, nĩgetha nake ahote gũkorwo agĩtũcokanĩrĩria. Ndingiuga atĩ deputy president tha ici nĩwe de facto, tondũ bado kwĩna andũ arĩa atarĩ araingĩria thĩinĩ wa system kana mwena-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gujiri.